Akũrũ kuma kaunti iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu ũteithio wa mbeca baribari nĩguo mahote kwĩgũrĩra irio cia kũmatiria marũrũ ma ng'aragu. Ũhoro ũheanĩtwo nĩ minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ nĩwe Geoffrey Ruku hĩndĩ ya mũhang'o ya gũthũrima marũrũ ma ng'aragu kaunti-inĩ ya Turkana. Kaunti ĩno ya Turkana nĩ ĩmwe ya kaunti 23 iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu na njĩra nene. Thirikari ĩkiuga makĩria ma andũ milioni 3.3 nĩo magũmĩirwo nĩ ng'aragu na marĩ ũgwati-inĩ na rĩu nĩ marenda ũteithio. As a ministry, we are here in Turkana County to assess the situation, the drought situation in Turkana County, and also to see whether the measures which government has taken in place is being implemented across all the villages in Turkana County. In the entire country, 3.3 million people are affected by drought, and we are putting all these interventions as a government to ensure that 3.3 million people affected, their livelihood is sustained, their livelihood is not severely affected, and they are not sleeping hungry because of lack of food. Tukimurika cia urigiti a Kenya ni mathiĩte na mbere gũtarwo meyandĩkithie na mũbango wa urigiti wa SHA nĩguo gũkorwo makiamũkĩra urigiti mathibitarĩ-inĩ